mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Mũrĩega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario na atogĩrwo. Gĩtagũrĩra rĩmwecho wa kũrĩa thĩinĩ wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na mbarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri wa 10 nĩguo wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tugakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo twĩre Ngai nĩ wega twĩ hamwe tondũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus Online Television na Theophilus Television twĩna mĩaka 3 na rĩu nĩkĩo tũragwĩka mĩaka 3 na mĩeri 8 tukĩingĩra mweri-inĩ wa 9 wa gũciara. Nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia, nĩguo wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Ngai nĩ aririkanĩte njiarwa ciaku, koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩake kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndokakuga nĩ wega, ndokakuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20 hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyita tũtirĩ twarĩanĩra, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Tukera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ tukeraga Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ, nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo ũguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku, tũke twĩre Ngai nĩ wega, nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kũ ndĩ Reverend Rachel wa kũrĩa, ona niĩ ũkangora ku ndĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩguo Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria.
wanageria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ mũheani nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. We ũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Gũkũ gwitũ nĩ mũthenya wa Thursday rũcinĩ thaa 11 na ndagĩka 11 na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngwenda tũnyitanĩre mahoya nĩgetha tũtherithie kĩgongona na twĩre Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa studio twĩna Milka Kariuki na DJ Kevis nĩo tũranyitanĩra nao rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai atũhete. We nawe o harĩa ũrĩ ũigue wĩna thayũ wa Ngai, ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũigue ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie. Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno Mwathani, twagũtĩĩa mũno Jesũ witũ, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Ngai wakwa, Mwathani wakwa wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Tũthererie no twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, no kĩirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria studio ĩno Mwathani na thakame yaku theru. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũtũhe ũmenyo na ũũgĩ, no tũgitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrĩithie Mwathani, tũmenyerere Ngai. Jesũ twĩke maũndũ mega ma ũtugi, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũkumia mũno.
wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgitĩre Mwathani kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũgitĩre kũrĩ mbara ciothe cia ndaimono, twĩkĩrĩire rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, no tũhithe mũno Mwathani harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nao, na arĩa tũkũnyitanĩra nao thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona miumagarĩre itũ na mĩhũndũkĩre nĩ ũmĩhũthĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, ngiuga tu wĩ Ngai. Wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya, wĩ Ngai igũrũ rĩakwa, wĩ Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Tũrĩithie Mwathani, tũmenyagĩrĩre Ngai, twĩiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, na itieragia na itihihagia, ona itiumaga harĩa irĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya tawe. Wĩ mwagĩrĩru Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũrutani wa arutani, we nĩwe mwene thayũ na mwene hinya, we nĩwe mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mũtugi. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Rũrũkia hinya na ũnene waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wake. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ndinaingĩra no ndĩrarĩ o gũkũ, na ngwĩraga ihinda rĩngĩ mũndũ nĩendaga gũthikĩrĩria Ngai, na ihinda rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũmenya ũrĩa thĩ ya kĩroho ĩhana. To mahoya kukukuku mbugwĩro ikaga. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo kuku kakakaka njoka nĩ njuku, nĩguo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Nĩ njũĩ arĩa tũranyitanĩra mathaa thĩ ĩno ya Ngai, kũrĩ andũ manyitanagĩra mathaa na kũrĩ matanyitanagĩra. Nĩ thaa 11:22 na nĩ mathaa ma mahoya-inĩ ma rũcinĩ. No mũthĩ nĩ mweri cigana 13 okorwo ndirahĩtia. Nĩ mathaa ma rũcinĩ. Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega ũrĩa abangĩire andũ ake, na Ngai witũ ndegũtiga. Nĩ mũkinyĩte makinya maigana ũna na Ngai. Nĩ nginyĩte makinya maigana ũna na Ngai. Nĩ nginyĩte ikinya kana makinya maigana ũna na Ngai. Weri, he makinya wonaga ũkinyĩte na Ngai rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mahoya maya, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. He makinya wonaga Ngai atwaranĩte namo nawe. Gwĩtĩkia gwaku rĩ nĩguo gũtũma Ngai ndagakũrekie guoko, nĩguo gũtũma Ngai athiĩ na mbere na gũtwarana nawe, na Ngai ndegũtiga. Mwathani arogocwo. Ndĩciragia ũhoro wa kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ ũrĩa kahurutagwo na gathiũrũrũkagio nĩ rũhuho mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. No huho ici rĩ, kamũtĩ kau kangĩkorwo na mĩri yako mĩega rĩ, gatimunyagwo nĩ rũhuho. Ona no ũrigwo getũragia atĩa. Ngeciria ũhoro wa gĩtugĩ kĩega kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra marigũ. Ithuothe nĩ njũĩ ona korwo tũtikĩrĩ kĩrĩa nĩ tũĩ ũhoro wa marigũ ũrĩa magĩkũraga, tiga na rĩu marekwo atĩ ma GMO na ti ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Irigũ rĩakũra rĩ, rĩtiragĩrĩrwo wega nĩgetha rĩhote gũciara. Na ti kuga atĩrĩrĩ gĩtugĩ kĩu gĩtihĩaga nĩ riũa, nĩ kĩhĩaga. Gĩtugĩ kĩu nĩ kiuragĩrwo. Gĩtugĩ kĩu kwĩ rũhuho nĩ gĩkoragwo na ũhoro mũritũ mũno, tondũ gĩkoragwo na hinya wa kũnyitĩrĩra irigũ rĩu rĩtikagũithio nĩ rũhuho. Na irigũ rĩtiagaga kũinainio nĩ rũhuho, rĩtiagaga gũcinwo nĩ riũa. No gĩtugĩ gĩkoragwo kĩrũgamĩte kwĩ riũa, kwĩ rũhuho, kwĩ mbura, nĩ kĩũmagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na gĩtigagĩrĩra mũrĩmi nĩ agetha irigũ. Gĩtigagĩrĩra mũrĩmi nĩ arĩa mũmera ũcio, tondũ nĩ kĩhokekaga. Bwana asifiwe sana. Nĩwona wĩhokeku ũcio waku wa gũkĩra rũcinĩ na kwambĩrĩria kũmathia Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũramenya riũa rĩgũkorwo rĩhana atĩa mũthenya. Andũ a mabũrũri marĩa marĩ na nja rĩ, marorete kũingĩra hĩndĩ ya heho, andũ arĩa marĩ Amerika.
na kuguko rugari ni hindi wihite na nitwetereire mbura. Bwana asifiwe sana. Undu ucio tumite wing'ang'ie na wirugamie wega ri, no undu ucio taramakio ni toro waku, nduramakio ni minoga, nduramakio ni kunoga ni wira, kunoga ni guthikiriria mahoya kana kwirorera mahoya ma rucini na hwaini, ni undu wa gutuma hindi ya thina, hindi ya ruo, hindi ya kieha, Ngai agutamburukirie guoko gwake akunyite. Ndugakue ngoro muno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndukorwo nĩ hinya. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkirwo guo wiki Ngai akũhotanĩre, umenye hi nĩ kiugo ndaiguĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ gĩekĩka. Nĩ ũndũ ũcio wekĩka rĩu, nĩ ũndũ ndaiguĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũhotani ũyũ nĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte na Ngai, Ngai witũ ndegũgũtiga. Bwana asifiwe sana. He mũtumia tũraririe nake mũno ira, aranjĩra we rĩrĩa ndĩramwĩrire andũ merore, arakomete gĩtanda-inĩ mĩaka 6, na tarĩkei ndĩmwĩre andũ a Ngai, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga kũira ũndũ ũyũ, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga gũtukania ũndũ ũyũ, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwĩyũmia ũndũ-inĩ ũyũ. Ndiagĩte ũira wa atumia 2 kana 3, ũcio aranjĩrire akomete gĩtanda-inĩ hakuhĩ mĩaka 6-7. Bwana asifiwe sana. No aranjĩra atigagĩrĩra ekĩrĩrwo TV nĩ mũirĩtu wake, na mwĩkagĩra Theophilus na arĩ bũrũri wa nanja, na atĩ kwĩ hĩndĩ ndarekereirie mũgambo ngiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kuma gĩtanda-inĩ, mĩaka yaku ya kĩoho kĩa mĩrimũ nĩ yathira, mĩaka yaku ya kĩoho gĩa gũtũra gĩtanda-inĩ nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Na ũira mũnene ũrĩa aranjĩrire na ndaigua tha mũno, ariũ na aarĩ a ithe witũ, kwĩ Ngai ũraruta wĩra. Tũtigũtukania Ngai ithuĩ, tũtigũteng'erania na andũ arĩa marateng'erania na ihunjio, tũgũteng'erania na gũthũra mehia, tũgũteng'erania na kwĩnyihĩria Ngai ũyũ. Ndĩrakiririe ũguo ndĩramwĩciria rĩrĩa ndĩraheagwo ũira ũcio nginya nĩ ciana ciake, ndiroiga andũ aya mahoya ma rũcinĩ nĩ mamenyaga wĩra ũrĩa marutaga tũkĩhoera andũ, nĩ mamenyaga wĩra ũrĩa marutaga tũkĩnyitĩrĩra ngoro cinamĩte, nĩ ũmenyaga nĩ ũtaragĩrwo kũingĩra woro-inĩ ĩno, nĩũĩ nĩ wandĩkagĩrwo nĩ Ngai tondũ waingĩra ũtungata-inĩ, na gũtirĩ mission ĩngĩ. Bwana asifiwe. Mawĩra maya mangĩ mothe nĩ marĩthira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigũthira. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, aranjĩra ira rĩrĩa ndĩreririe andũ merore, arerorire moko make, arerora magũrũ, mĩaka 6 ndekĩrĩte kĩratũ, no aranjĩraga ndoiga andũ moime gĩtanda-inĩ, Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ ahotete gwĩkĩra iratũ iria mwĩtaga high heel, na Gĩkũyũ ciĩtagwo ndĩrahiũha ngĩthiĩ kũ, nĩguo ciĩtagwo na gũkũ Gĩkũyũ na gũkũ icagi-inĩ, no ti Nairobi, ciĩtagwo ndĩrahiũha ngĩthiĩ kũ. Atĩ ona araciĩkĩrire arathiũrũka kũu aroiga githĩ haha tiho honeire. Mĩaka ĩyo Mwathani na ndĩna iratũ cia goro cia goro cia goro cia goro na ndiciĩkagĩra, na ndironaga tarĩ iratũ. Atĩ ona oima gĩtanda-inĩ ahũrĩire ciana ciake, mũirĩtu wake ũmwe akĩruta ũira wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arutaga ũira wa mũndũ, akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũkoragwo na maũira manyu, mamwe kuona mũndũ nĩ arwara na nĩ etia karia, nĩ etia kanyama, nĩ etia tũmaĩ, ũngĩigua mami atwĩra nĩ oima gĩtanda-inĩ na ndoimaga gĩtanda-inĩ rĩ, nĩ gũkua arakua, agĩkorwo na ũira wa mũndũ. Na ũira wa mũndũ rĩ ndũgiragio,
tondu ni undu maitho marona no maitho mationaga thiini muno uria Ngai abangite. Roho Mutheru wa Ngai niwe wonaga. Ngai witu ni mwihokeku. Rĩrĩa imire gĩtanda-inĩ turaririe nake ta mathaa matatũ, ũguo rĩngĩ ũkĩhũra thimũ ũgakora ibici, ndũkanegenage, nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria tondũ ona Jesu andũ akinyaga akoria atĩrĩrĩ, andũ na kũu nja moigaga niĩ ndĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra mwari ũmwe no ũyũ tetĩkirie na nĩ magĩkorwo na ũira wa mũndũ. Nĩ harĩ na ũira wa Jesu Kristo na ũrĩa tũrutaga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya na nĩ kũrĩ andũ na kanitha-inĩ marutaga maũira mao. Niĩ ndutaga ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia. Mwathani arogocwo. Akĩra andũ acio angĩ atĩrĩ, woi nĩ tũkĩhiũhei tondũ ngĩona mami etanĩte. Njiguire ndagamba hua na ndetia maĩ ndanyua. Ndetia maĩ ndanyua ndamenya mami witũ nĩ kũhurũka arahurũka. Tondũ angĩkorwo nĩ oima gĩtanda-inĩ. No ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ, mami kaĩ ũkwĩroragĩra Theophilus rũcinĩ? Ĩ tuma kuo na twĩrwo tume itanda-inĩ. Na rĩu we nĩ wambire kuma ndũngĩkiu nĩ nyumĩte na ndĩ kicheni nĩ karia ndĩrehiũhĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Mũndũ wa ũira wa mũndũ onake agĩkinya akiuga rekei tũmũhe mathaa, rekei tũmũhe thikũ. Rĩu nĩ hĩndĩ aretĩkia. Aranjĩra arerorire moko, arekĩra kĩratũ, aroiga ũguo ndĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo hana Ngai. Ũguo Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩ arehonirie. Ngai ndangĩikare mũrwaru. Ti itherũ ndĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira wĩ muoyo na ũira wĩ ruo ũngĩnjemanagia naguo na nĩngaga kuona ũmũndũ ngona Ngai mũtheri. Ngaga kwĩona ngona Ngai mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ kũndũ ũyũ tu ndagĩka icio ciaku 10 woyaga, ndagĩka icio ciaku 5 woyaga cia tũnyitanĩre mahoya nawe, tũkahoera arĩa marwarĩte, tũkahoera arĩa marĩ na ruo, tũkahoera arĩa mena mathĩna. Ngai nĩ ekaga. Na reke ngũ promise ngwĩre Ngai nĩ ekaga. Ngai nĩ ahotanaga. Wĩra ũcio ũrutĩte ikinya rĩu ũkinyĩte, Ngai ndegũtiga. Ngai nĩ egũkũnyita guoko na atwarane hamwe nawe. Korwo nĩ ndehage mawĩra maingĩ, ona tarĩ rũcinĩ ngakorwo na ũira, tũngĩthikagĩrĩria mawĩra tũkaga ihinda rĩa kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai. No andũ mena mo mawĩra na makanagio nĩ Jesũ makoiga na mũmenye mũtikere mũndũ. No mũndũ akaremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo ndahũrĩirwo nĩ family ĩmwe ya kuma na gũkũ rũgũrũ, gũkũ gwa thamaki. Mũtumia ũcio akĩhũra na ruo rũnene mũno, akĩnjĩra we niliambiwa wewe ndiye uliombea bibi ya kijana yangu, na nitakwambia hivi, nitakuja kukutembelea na nitakuja na samaki fresh. Bwana asifiwe sana. Ni mtumia mkuru. Sisi wote tunashukuru
juu tumeona mkono wa Bwana. Huyo msichana wa kijana yangu tulikuwa tumemwachilia aende, lakini tumeona Mungu, nitakutembelea na unikubalie mtumishi nikuje na samaki. Ajirie na kido ite 2 years. Lama soso weenda ukuje na ukuje na samaki. Mungu akifungua njia ukuje, enda ukuje. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No na ndageria gwĩciria mũtumia ũcio wa kijana yake rĩ, ndiramũririkana wega. Bwana asifiwe sana. No magĩũka no ngakĩmenya. Ariũ na ithe witũ, ndũkone tarĩ ndagĩka ciaku ũteaga nĩ kũhanda ũhandaga. Ndũkanone tarĩ bado ciaku ũteaga nĩ kũhanda ũhandaga, na nĩ igongona ũrutaga. Nĩ ũrutaga wĩra mũritũ mũno ũyũ wa gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arenda. Ũkeheria itherũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, ũkeheria itherũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, ona thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũgekĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ waku wa kawaida, torĩa ũtangĩaga kũnyua maĩ kana torĩa ũtangĩaga kũrĩa kana kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana ariũ na ithe witũ. Ngai akũrathimage, na makinya macio ũkinyĩte na Ngai, Ngai ndegũgũtiga. Nĩ harĩ ikinya ũkinyũkanĩtie na Ngai, na Ngai ũyũ ndegũgũtiga. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ matendaga kũigua Theophilus handũ kana gĩthiri akĩgwetwo kana Rachel, na ndũkanamake, ndũngĩendwo nĩ andũ othe. Na ũngĩtaũkwo nĩ wĩra wa Ngai, ũngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo ndĩmwĩraga ona inyuĩ ndingĩetha biba kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩ anogagio nĩ gũkua mũndũ. No ingĩetha biba kwĩ Ngai, Ngai ndakanogio nĩ niĩ, Ngai ndakanogio nĩwe. Na thutha maũndũ macio mangĩ ningĩ ũkanyita riboti ingĩ. Weri ũtũthomeire Jeremia, watũhe ũhoro wa Pashuri. Jeremia rĩ, kaĩ akĩendaga kũneneha kwĩ Pashuri. Ĩyo nayo nĩ raini ĩngĩ ya ũnabii, na nĩ raini ĩngĩ ya ũtaũri wa kiugo kĩinamanĩte. Na hatirĩ mũrĩu ũchalenjaga kiugo, gũtirĩ mũkalidei ũchalenjaga kiugo. Kiugo gĩchalenjagwo nĩ anabii, nĩ pastors, bishops, no ndũkanamake. Na nĩo anyũrũri arĩa nene a kiugo kĩa Ngai. Nĩo anyũrũri arĩa nene a kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, guoko gwaku Ngai ndekũigua thĩna gũkũnyita, akũrũgie mĩkuru-inĩ yothe na mathĩna-inĩ mothe na mĩrimũ-inĩ yothe. Ona rĩu ndatigĩte kũhonania. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake, ona rĩu ndatigĩte kuohorana. Ngai ũyũ ndĩraria kĩroko gĩkĩ ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndatigĩte gũteithia andũ arĩa marĩ ake. Ngai ũyũ ndatigĩte gwĩkĩra na hinya kũrĩ arĩa moritwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndũkanone to tarĩ ũtungata-inĩ, ndũkanone to tarĩ wĩra-inĩ wĩ wĩra-inĩ. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ndĩrakĩririe kanua.
ndiramwira tiga ciugo ciotulika. Bwana asifiwe sana. Tondu ndiukaga haha ni nawe ngutungate okorwo nduri wamenya. Njukaga haha ni nawe tutungate tondu uri utungata-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo tutungataga nawe. Tukihoera arwaru tuhoyagira nawe. Tukiaria kiugo kia Ngai twaragia nawe. Na nitugucenjia miikire itu ya maundu na mionere itu ya maundu ari na ri ithe witu o uria turathii tugithomaga kiugo kia Ngai. Nitugucenjia miikire itu ya maundu ona mionere itu ya maundu. Ngai uyu ni egutuhe ugi uria wa ma. Ni kuri hindi andu marigeria kugukira maigire woro-ini teno maremwo no ti kwenda ni gutigithukanio nao ni Ngai. Ngai arenda kanitha mutheru ari na rithe witu. Ngai arenda kanitha mutheru, kanitha utari na kaugu. Bwana asifiwe sana. Ngai arenda kanitha wina hinya, na Ngai ni arenda kanitha uthurite uhinga. Uguo ni kuri marieherio nawe turi o methaga. We wihutungata Ngai riu na uikare wi mutheru meciria, uikare wina ngoro njega, uikare wina rurimi rwega. Ndugetikire rurimi rwaku ruingirwo ni ururu wa kuraga. Tondu mwene kanitha uyu egiti-ini gia uthamaki na ni aturorete uria tureka na arenda kanitha mutheru. Arenda kanitha mutheru. Na we niwe uguo twi kanitha-ini umwe, turi utugini umwe wa Ngai, turi riri-ini umwe wa Ngai. Uguo wi ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo gatagati-ini ka maundu mothe muru na mwari wa ithe witu wihoke Ngai. No menye rugendo ruria wambiriirie na Ngai, Ngai ndegutiga. Ngai witu ndegugutiga. Tareke huthire kiugo tuhuthagirira ciana ari na rithe witu. Ukifanya mtihani mzuri nitakununulia baiskeli. Bwana asifiwe sana. Ukipita mtihani nitakununulia kiatu ya Reebok na t-shirt. Icoretwo mendete tuindo tu wetwa na igico tugicoragirwo. Bwana asifiwe sana. Mwana ucio akerutaniria agaikara akimenyaga na nie baba witu angĩnjĩrĩra ũndũ no nginya arĩka. Mami witu angĩnjĩrĩra ũndũ no nginya arĩwĩka. Na tondu twana tũrĩa tũngĩ kũrĩa nĩ tũretĩana baithikiri ciao, wanaringa na baiskeli zao huko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nĩ aritha. Ni ngwĩrutaniria ona ni ngũrĩrwo baithikiri yakwa. Ni ngwĩrutaniria. Ucio nĩ mũgambo wa mũciari. Mũgambo ũcio angĩkorwo nĩ ũhingagia rĩ, inake Ngai migambo ĩrĩa atwĩrĩire tũkĩiguagĩra ekwaga kũhingia atĩa na nĩwe ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Waigua Ngai agĩkwĩra makinya marĩa ũkinyĩte nake nĩ egũtwarana hamwe nawe,
Uguo niguo minoga ya Aisiraeli Ngai nĩ amĩonire, minoga tu ya gũtekea ndoro nigetha mombe maturubarĩ, minoga tu ya kũrenga nyeki Ngai nĩ amĩonire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igũrũ rĩa minoga teno wĩnayo, gũkĩra rũcinĩ, gũcererwo nĩ gũkoma ũtukũ, kũingĩra online, iyo nĩ minoga. Iyo nĩ minoga. Igũrũ rĩa minoga gũkĩongererwo mũkayo igũrũ wa gũkaĩra Ngai ũrĩa we. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrakaĩra. Ngai amanyitire guoko akĩmaruta cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano, akĩmaruta itindo-inĩ cia andũ arĩa mehagia. Ngai akĩmatigithũkania na Amisiri nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ ũgũtigithũkanio na nginya mbarĩ cianyu na ndĩra cianyu tondũ wa makinya marĩa ũkinyĩte. Ngai agwĩtongorerie rĩu. Nĩ ũgũtigithũkanio nginya na arata aku arĩa mwathomaga nao, arĩa mũthiaga ciama nao, arĩa mũrĩaga na mũkanyua nao, tondũ kwĩ makinya ũkinyĩire Ngai na rĩu nĩ Ngai ũgũgwĩtongoreria. Niĩ nati nĩngũkorwo ngwĩrĩte atiuma haha ingĩra haha, niĩ ti niĩ. Niĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndingĩhota gũgũthurĩra mũrata, ndingĩhota. No nĩ kũrĩ Ũmisiri ũgũtigithũkanio naguo tondũ Ngai nĩ arenda gũtwarana nawe na harĩa gũgũkinyia harĩ ũhoro egũkũhe. No ũhoro ũrĩa egũkũhe Ngai ũyũ nĩ wa kũmũtungata. Ũhoro ũrĩa egũkũhe Ngai ũyũ nĩ wa kũmũtũgĩria na kũmũtĩa mũno na gũikara ũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũnyitĩte guoko gwaku na nĩ aratwarana hamwe nawe. Makinya macio kinyĩte ma wĩra wa Ngai nĩ megũtũma Ngai atwarane nawe kũndũ kũraihu mũno. Ndũkehũgũre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na wona arata nĩ mambĩrĩria gũgũtiga, ndũkae gũkua ngoro. Ndũgecirie nĩ hĩndĩ ũthũkĩte, menya nĩ hĩndĩ ũturĩtwo. Na gũturwo nĩ Ngai, gũturwo nĩ Ngai, gũthondekwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Tondũ rĩrĩ, Ngai ndathondekaga kĩndũ fake, Ngai athondekaga kĩndũ original. Ũguo we wĩ mũndũ original. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo igũrũ rĩrĩ rĩrirĩirie gũkũnyita guoko rĩtwarane hamwe nawe. Ngai ũgĩcerera andũ aku no ũkĩnyita andũ aku guoko, ndũgatũtige Mwathani. Gwĩ kũndũ ũgũkĩrio nĩ Ngai, ona we hũgũra ũguo na thutha ũkona ũyũ akĩrĩ Ngai, ũkamaka. Ona andũ makorania ũhĩtũkire atĩa kũu, tondũ twendete Ngai wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ ndegũgũtigithĩria okorwo ndũrĩ ũramenya ũndũ ũngĩ. Ngai ndegũgũtigithĩria. Ngai nĩ Ngai. Na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ rũgendo rwa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Nĩ rũgendo rũtarabatarania mũndũ wĩna nguo ĩ maroro. Nguo ĩ maroro. Marakara eheria. Ũrimũ eheria. Wara eheria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe moru thengia. Atĩ andũ aya nĩ ndĩmaiguĩte
na makinya maria makinyite kana ni meri kana ni rimwe ni gutwarana hamwe nao. Ngai ni gutwarana hamwe na ithui. Ngai etikira gutwarana hamwe nani. Ngai etikira gutwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ngai aromuririkana muno. Ni kuri na ikinya mukinyite rikenetie Ngai. Na Ngai ni egukunyita na guoko gwake atwarane hamwe nawe na atigirire ni woimirira wega-ini muingi. Kwi hindi turahonokaga nigetha tutonge iri we niki utari. Kwi hindi turahonokaga nigetha tugie mbia. Kwi hindi turahonokaga nigetha tugie ngari. Kwi hindi turahonokaga na kwi hindi na turarugamagia indo icio mbere tuonekane Ngai ni aturathimite. Tutikurugamia ngari tuoneke Ngai ati ni aturathimite. Tutikurugamia manyumba tuoneke ati Ngai ni aturathimite. Kwina maundu ma hinya Ngai ekite na egwika mategutaukika nginya ni thi ino. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi tureke huthire kiugo giki. Kwi hindi turari na uira muhuthu. Uira muhuthu no riu Ngai ni atwaranite hamwe na ithui. Uira muritu ukonekana ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ati titheru mundu uyu ni ahonokire. Ni kuri your sisters na your mamu matetikagia ati ni wahonokire. Ni kuri andu matangikurutira wira wa uhonokio. Na ni kuri marutagirwo wira ni tondu wa indo iria menacio. Menya we wira uyu uraruta ndagika ino na ithaa riri niguo gutura tene na tene nginya kuria matu-ini. No mawira maria andu mararuta maindo iria menacio ni cia gukuthi na ni cia guthira. Na no igatigwo na ndiroiga ni njuru ni njega. Bwana asifiwe sana. Ni kuri makinya ukinyite makenetie Ngai. Ni kuri makinya ukinyite magocithitie Ngai muru na mwaru wa ithe witu. Na Ngai ni atamburukitie guoko gwake nigetha akunyite atwarane hamwe nawe. Ngai ndegutiga na Ngai ndekundiga na ndegutiga muthuri na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Ngai ndegutiga. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ndegutiga. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ndukagie na nganja na Ngai uyu twitikitie. Na Ngai uyu witikitie ndukagie na nganja nake. Ndukagie na nganja na Ngai uyu wendete. Uyu ni Ngai wihariirie gutwarana hamwe nawe. Ndiui kana we ni wihariirie. Ndiui kana we ni wihariirie. Na ndakwira kwi maundu gutigithukanio namo woneke ta utari njira ya ma. Uririkane arutwo Jesu Kristo marianagira manyuanagira matwaranaga mararanagia na Judasi. Ora nimonagia brother Judasi akomete ha. Bwana asifiwe sana. Mathi crusade. No ihinda ria thumbe ya Roho Mutheru magitigithukanio na Judasi. Tondu wa roho muru, tondu wa roho wa uiru, tondu wa roho wa ukoroku wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Kuri andu mugutwarana nao kuma kiambiriria mwike maundu mothe nao, murianire nao, munyuanire nao, mukenanire nao, moneke tario. Na hau niho kanitha uguwagira. Hau niho kanitha uthiragira. Hau niho kanitha wambagiriria mbara. Bwana asifiwe sana. Ndireraga mundu ungi nie ndihotaga guthaitha andu matungate Ngai. Ona maria tungatiri. Either you take it or you leave it. Siwezi nikakubembeleza. Mwito waku niguo tumaga ugiruo na Ngai. Na ti andu othe mukwambaniria nao mukurikia nao. Ona kuma wagithie bururi-ini ucio ri wa London kana wa America ri
Andũ arĩa makũnyitire ũgeni no mũgĩtũraga nao, githĩ ndwagimarire ũgĩthiĩ kwĩikaria? Githĩ ona ndũkĩrĩ na arata angĩ aingĩ na nginya ona time ya kũmona no ngũkĩmonaga? Ũrĩa wambĩrĩria rũgendo wimenyerere, ndũkagucie roti ũtaragucĩka. Bwana asifiwe sana. Tonogerie kugucia mũndũ ũguo ataragucĩka, na we nĩwe Ngai abatarĩte nĩwe. We nĩwe Ngai arera, niĩ nĩ niĩ ngũkũhũthĩra, niĩ nĩ niĩ ngũkũnyita guoko, niĩ nĩ niĩ ngũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Na nĩ ũĩ we nĩ ũkoragwo na meciria matheru, meciria maku nĩ matheru, ngoro yaku nĩ theru, mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũtheru. Ndũkareke ũhakwo gĩko nĩ mũndũ, ndũkareke ũhakwo gĩko nĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana mũno na mwana wa ithe witũ, na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe biacara-inĩ ciaku, mawĩra-inĩ maku marĩa ũrutaga, mũciĩ-inĩ waku ũcio ũikaraga. Ngai arokũhe thayũ. Nyũmba ĩyo ũikaraga ndamĩarĩria thayũ, ĩkũheage peace of mind. Atĩ rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba nĩ ũraigua ũkĩenda Ngai mũno, na nĩ ũraigua ũkĩenda gũikara kuo ũtungate Ngai. No ti nyũmba ĩraingata andũ. Nĩ kũrĩ nyũmba cingataga andũ. Andũ kũrĩ atumia morage kaĩ mũthuri arumagwo nĩ nyũmba, na kũrĩ athuri morage kaĩ mũtumia arumagwo nĩ nyũmba. Ti kwenda, nĩ kwaga peace of mind thĩinĩ wa nyũmba. Na thayũ ũcio na presence ĩyo iheanagwo nĩ Ngai. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũgakenera gatĩ kau gaku ũikaragĩra, ũgakenera gatanda kau gaku ũkomagĩra. Hau nĩho Ngai witũ arĩkwaragĩria ũrĩ, na nĩho Ngai egũgũtongoreria kwĩre nĩ wanyua gacai kiume gerera haha na haha na haha. Na kũu nokuo Ngai egũkũhera ũũgĩ wa ũruti wa biacara. Bwana asifiwe sana. Kũu nokuo Ngai egũkũhera ũũgĩ wa mĩako yaku. Ũhurũkĩte ũguo ũkona ona tondũ architect aranjĩrire haha nĩ ũũ no ningĩ hako ũũ no nĩ ũndũ wa future. Ngai agakũhe, to Ngai nĩ akũhete kĩhurũko na nĩ kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai agakũhe thiri cia biacara, andũ magĩgoka kũgundũra thiri ya biacara ĩyo ũgakorwo wĩ kũndũ kũraihu mũno. Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Ona wona kĩndũ kĩnyinyi gĩgakorwo nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na aithe witũ, mũtikae kũrwo nĩ hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Menya Ngai nĩ gũkũnyita arakũnyita guoko nĩgetha mũtwarane, tondũ nĩ harĩ na ikinya ũkinyĩte, nĩ harĩ na matua ũtuĩte. Ngai abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, meciria macio maku, mwĩrĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ akũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Ona rĩrĩa wohetwo ndungu-inĩ ta Jeremia, ona rĩrĩa ũgereirio ruo-inĩ nĩ Pasuri ta Jeremia, Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 20, na nĩ ngwenda tũcoke thutha hanini tũthome kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ tũnyitithanĩtie.
Jeremia 20. Na ndakwirire ungikone hindi wanyitanira na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ kana muthenya wa mbere ndukaiguaga wĩna thĩna nĩ heka rũgendo tuthiĩte tondu wahota kũingĩra haha wĩ mũtungatĩri uge ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩaragia no gũtema atungatĩri wahota kũingĩra haha wĩ mũthuri wa kanitha ũhana pacuri uge ũyũ rĩ he rũgendo tuthiĩte na rũgendo rũrũ tuthiĩte rĩ Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ mũrũ na mũrũ wa ithe witũ ũguo kirĩrĩrio torie na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩrathekirio nĩ mũndũ ũmwe akĩruta ũira atĩ okĩraga akiuga ndekũnjĩrorera agakora ndĩroiga atĩrĩrĩ na rĩu nĩ hĩndĩ mũkũhotha inyuĩ ndamwĩra ũmũthĩ nĩ mũkũhotha ine uyu ngoraga wakĩaria ũhoro wa mahotha wa kũhotha na nĩma na no mũcirika wakwa mwega mũno nyendete mũno akirigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kayambagĩrĩrio haha ha kũhotha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamũndũ ambagĩrĩrio haha ha gwĩtia sadaka na nĩwe ũcereirwo tikoja hĩndĩ mwakorire na inyuĩ nĩ mũkũhotha ũmũthĩ inyuĩ akĩmaka akiuga nĩ ngwenda kũmenya gĩkĩ kĩhothagĩrwo nĩkĩ ũndũ ũyũ ũthiaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩu akoretwo twanĩte na ithuĩ akamenya ti itherũ nĩ rũgendo rũthiĩtwo na andũ aya rĩ ti andũ o ũguo nĩ ndungata cia Ngai nĩcio ireiganĩra haha tareke ngwĩre haha hatikũiganĩra thuri kĩhũngũyũ gũtikũiganĩra atumia ihũngũyũ gũtikũiganĩra anake ihũngũyũ na airĩtu ihũngũyũ gũkũiganĩra ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ kũrĩ mũhunjia anjĩrĩire atĩrĩ we nĩ ũtũtemaga mũno we rũcinĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndagũthikĩrĩirie njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria o hĩndĩ ya Perigamo ngĩgũthikĩrĩria hĩndĩ ya Perigamo ngĩrora ngĩthikĩrĩria ngĩehera rĩu ningĩ ndecirie nĩ wacenjirie ndakora ningĩ ũraria ũhoro wa pacuri ndaigua nĩ niĩ watema Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ rũgendo rũthiĩtwo na no wenda kwenjera no wenjere ithuĩ na Gĩkũyũ gĩtiugaga mumi na njarĩ ndiũ yeragwo oyaga maranĩki mimi sijuangi nake pacuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin ona kiu kĩa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Na gũkinya atĩrĩ atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ pacuri ohorithia Jeremia ndungu icio Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ Bwana asifiwe sana rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti pacuri no nĩ magori misabibu. Bwana asifiwe sana. Ni magori misabibu itajira atĩrĩrĩ we ũgarũrĩirwo rĩtwa nĩ gwĩka wega kana gwĩka ũru. Pacuri agarũrĩrwo rĩtwa etwo rĩtwa rĩrĩ magori misabibu kĩũndũ gĩa kũguoyohia mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ wa kwenda kũnyita mĩgwate wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ibi andũ makũrutagĩra wĩra ũhana atĩa itajira atĩrĩrĩ andũ kwanyu makoragwo na wĩra ũrĩkũ waku ng'ania witũ rĩ nietĩire ng'ania witũ rĩ ahonokirie agĩkĩga ng'ania witũ rĩ mbeca ciake ciothe rĩu ithiragĩra kanitha. Bwana asifiwe sana.
te uragio ndono gakwirorera muthuri uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo. Tamenya kana nĩ rĩa wega kana nĩ rĩa ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Pashuri akĩgarũrĩrwo rĩtwa, no rĩakĩrĩ gĩkorwo nĩ rĩa kũguoyohia nginya andũ arĩa me thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, nginya andũ arĩa me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, rĩgĩkorwo nĩ rĩtwa rĩa kũguoyohia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Pashuri akĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩmũthikĩrĩria wega, akĩigua ona biũ ũyũ rĩ, ona nĩ ũkĩrĩte ũrĩa wagĩthiri akĩrĩkĩrĩria kuga nĩ hĩndĩ ya sadaka, ũgakorwo waingĩrĩra hau ũyũ gũtũra ũyũ nĩ sadaka gwĩta. Ona rĩrĩa kũrakũmanwo ũngĩũka gũgĩkũmanwo rĩ, ũkũigua mũndũ agĩkwĩra andũ aya ti ciana, nĩ andũ agima, tiga kũmakũma. No ndaramenya rũgendo rũrĩa tũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya kana tũrĩacenjerie marĩtwa kana tũtirĩacenjerie rĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩruo mũno. Wĩruo mũno. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩruo biũ. Na ti andũ aingĩ mendaga kũigua kana kũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩigua mũtamũkĩre wa ciugo wa Jeremia nĩ mũtamũkĩre wa Ngai. Akĩmenya mũndũ ũyũ oka gũthũkia thoko, ũyũ oka kũharagania maũndũ mothe. Akĩmenya nĩ kũmũnyitithia ngũmũnyitithia. Nĩ ũĩ kũnyitwo gũkũ nĩ ngwenda ũkũrore na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũ Pashuri anyitithirie mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Taririkana kũrĩa warĩ. Nĩwe warĩ mũnyite mĩgwate. Na woima mĩgwate-inĩ ĩno wohorwo, andũ acio nĩ mendaga gũkũnyitũkia. Na rĩu mangĩkũnyitũkia rĩ, matigũkuoha na mĩhĩndo, megũkuoha na nyororo ya cuma. Tondũ nĩ mamenyaga nĩ wonire Ngai ũrĩa we. Nĩ wamenyire kĩhoto no kĩmenya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Na rĩu matingĩaria wega waku, mekuga ng'ania nĩ etĩire. Twathiaga nake kanitha ũmwe nĩ atũrĩkire, ndathikagĩrĩria thuri a kanitha, ndathikagĩrĩria mũtumia wa pastor, ndathikagĩrĩria mũtumia nginya wa bishop, ndathikagĩrĩria nginya bishop we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ wanjĩrĩte oragia atĩrĩrĩ, te mbeca iria ũndũ ũcio ndawĩciririe ngĩiguĩrĩra ngoro cia nyutha. Nĩ mũgeragĩra ruo-inĩ, rekei ndĩmwĩre. Na nĩkĩo Ngai araria na agagũkonfirmĩra mũthenya wa ũmũthĩ, makinya marĩa ũkinyĩte, Ngai nĩ egũkũnyita guoko na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe nawe. Na Ngai ndereka ũcoke na thutha. We, mbeca iria warutaga nyingĩ kanitha-inĩ kaciathire kũkaĩtwaraga kũrĩu. Haiya. Ũguo nĩ kũrĩ andũ marenda gũkuoha nĩ tondũ wa mũrutĩre waku. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ marenda gũkuoha tondũ nĩwe ũthambagia kanitha. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkuoha tondũ ngari yaku nĩwe ĩkuaga instrument na nĩwe ĩgĩraga hunjia. Ngai arokuohora. Cioho ciothe itagatũma wone Ngai. Ngai arokuohora. Rĩrĩa waiguire mũgambo, nĩ kũrĩ mohagwo na mahoya.
he mũranjĩrĩria atĩ athire kũndũ akĩrwo nĩ ũĩ mathiĩte kũndũ agĩthiĩ kũricaini ciama iria ithiagwo akĩrwo ithuĩ tũranyitanĩra na nyina wa ng'ania na nyina wa ng'ania na nyina wa kahũrũ na nyina wa werũ na nyina wa ũcio ũngĩ tũranyitanĩra ciara ũguo tũraikia mbica yaku haha gatagatĩ haha tũranyitana ciara ũguo tũroiga ndũgũikara Theophilus rĩngĩ nĩ ũkuma kũu ĩhĩ acio tio sorry nĩ kwĩrwo erirwo ndĩrakorire ng'ania na ng'ania magĩkũhoera ũru makũnyitĩte ũguo makuohete na mbica yaku ĩ hau aramera tũrirwo nĩ bishop witũ tũtikamakio nĩ tũmaũndũ tũmwe ngũrwe nĩ njega tondũ nĩyo ĩcokagia gĩko-inĩ ona ĩthambĩtio na ĩhatĩirwo kiugũ yo noyo ĩcokagia gĩko-inĩ na meciria mayo makinyĩte hau we wĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ wĩ mũndũ ũrutĩirwo igongona iritũ mũno na rĩa goro mũno wĩ mũndũ ũrutĩirwo wĩra nĩ Ngai ũguo menya ndũkae gwĩcokia gĩko-inĩ na wĩna meciria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Pasuri akĩmenya no ahote kuoha Jeremia nigetha mũguoyohie nigetha mũmakie no ndagĩkwĩra wĩra ũrĩa Ngai arutĩire Jeremia ndaguoyohagio nĩ Pasuri. Wĩra ũrĩa Ngai arutĩire Jeremia hatiarĩ na ihinda rĩa gũtiga kũratha kana kwaria kiugo kĩa Ngai. Ona ũhoro Elifarifa amwĩrire rĩu tirio rĩtwa rĩaku Pasuri, rĩtwa rĩaku rĩtagwo, Bwana asifiwe sana, Magori Misabibu, tondũ we ũiyũrĩtwo nĩ roho wa guoya, ũiyũrĩtwo nĩ roho wa kũmakania, ũiyũrĩtwo nĩ roho wa kũguoyohania thĩinĩ yothe na bũrũri ũyũ wothe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu bũrũri witũ kwĩ spirit ĩraikio ya guoya na andũ matiramĩtaũkwo na andũ matiramenyita. No rĩa Ngai ekũndeithia kwaria nĩ ngwaria. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgirĩrĩria njuge ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Bũrũri kuohorwo, andũ a Ngai mohorwo, bũrũri nĩ wohorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ matigatongorio nĩ spirit ya guoya. Ĩno nĩyo spirit ĩrĩa yatongoragia Pasuri akĩenda kũmenyithia mũndũ gwĩtwo Jeremia. Ndũkanyuithio spirit ya guoya nĩ mũhunjia ũcio wa gũtungataga, nĩ bishop ũyũ gũtungataga, ndũkanyuithio roho wa guoya. Mugaga nĩ kwenderio guoya, mugaga nĩ kwenderio guoya. Bwana asifiwe sana. Reke tũkĩhũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũkĩnyite, tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ o wa kĩrĩu, ndũkenderio guoya. Ũũ nĩguo Pasuri endaga gwĩka. Ũũ nĩguo mũndũ gwĩtwo Jeremia endaga kũingĩrio nĩ Pasuri, no agĩkorwo nĩ muohore. Akĩmũhe rĩtwa rĩa kũguoyohania. Ũguo ũnabii nduohirwo ndungu-inĩ, nĩ Jeremia wohirwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtungata wa mũndũ gwĩtwo Jeremia tondũ waheanĩirwo igũrũ nĩ Jeremia wacabaga nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno
na mwike maundu mega. Ndukae kuguoyohio ni undu, ndukae kunyuithio roho wa pasuri uria unyitaga mateka andu a Ngai. Ndukae kunyuithio roho wa pasuri, ndugetikire ugirio tungate Ngai uria we. Ndukae kunyuithio roho wa pasuri ugirie warie uria Ngai witu ahana na uria Ngai witu atari. Hari urutanitie na Ngai na hari urehanite na Ngai, Ngai uyu ndegutiga. Makinya maria ukinyite na Ngai, Ngai ni egukunyita guoko. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makoreire wira-ini uyu muno, na ni mari na tactics nyingi muno iria mangihuthira nigetha mohe kiria gi thiini waku, no gitikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu. Githe nduohoretwo, githe ndumburite no kuiga Jesu ni mwathani, githe ti matua mega na marumu utuite magutungata Ngai uyu, kiria gi thiini waku gitikuoheka. Onawe ri, githe wethukia nduiguaga wi mukure, inu we ndu aciaritwo wi divina, we ndu aciaritwo wi muregenyuki, we waciaritwo wi mbeu ya Ngai, na nikio uigua gukindiria na gweterera. Mbeu ya Ngai ni kiragiriria, ne kiragiriria nginya na riria yitiri-ini kwiriwa. Bwana asifiwe sana. Uguo ndungiregenyuka. Ngai ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atutoranirie, tondu pasuri arenda gukuguoyohia. By the way, onawe ukirora kiugo giki waririkana maundu maria ogereire thiini wa mori, tiga oi turutitie Jeremia 1 tugikinya twendire. Ithe ndungiuga kiugo giki bishop arathoma nigetha ndikoime kanitha. Ugiuga giki giathomwo ndikoime kanitha, giki giathomwo ndikore kanitha. Ni giaku tondu wi mwite, ni giaku tondu wi muthure, ni giaku tondu wi mwamure. Bwana asifiwe sana. Githe ndukiri na rugano rwa haria turutaniti. Makinya maya ukinyite meri kana matatu, gutira makania ni maigana, no guoko kwa Ngai kuri iguru riaku nigetha gugutongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirira tha. Maandiko makoiga atiriri kamura-ini gakana, ni undu Jehova ekuga uu atiriri, ni gutuma utuike ta undu wa kwiguoyohia we mwene, ona wa kuguoyohia arata aku othe, makagwa moragitwo ni thu ciao, o ukionagira undu ucio na maitho maku we mwene. Nao andu othe a Juda ni ngamaneana moko-ini ma muthamaki wa Babuloni, nake amarindure amatwarithie Babuloni maria tahe, amoragithirie kuo na ruhiu rwa njora. Bwana asifiwe sana. Ndi kana haha ni wanyita undu taririkana uhoro wa muriu wa muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Twathomire tukiiguetagwo atia? Take tucokie ciuria-ini hanini. Twathomire tukiigua muriu wa Nebukadnezaru etagwo atia? Na ndukaiyire tiga kurora Biblia-ini. We cokia karatathi kau, nona nugucokia uracokia na thutha ati urore. Muriu wa muthamaki Nebukadnezaru etagwo atia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku,
ndagucokia na thutha hanini no ndukae gucoka na thutha urore ni undu wi meciria-ini ni undu wi mutwe-ini tondu ni tuthomete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ ũndũ twarĩtie mũriũ wa mũthamaki Nebukadnezaru Dario arĩ mũthamaki yes etagwo Belteshazaru haya Dario ũyũ rĩ tondu mũtiũraga mũkorwo mũrĩ raini-inĩ Dario ũyũ rĩ niwe wohete mundu gwitwo Danieli na akamũikia irima rĩa mĩrũthi na amũikia irima rĩa mĩrũthi kiugo kĩa Ngai kiugaga we nĩ arokaga rũcinĩ kũria nĩ arokire rũcinĩ kũria Danieli kana Ngai wake nĩ amwĩkĩire ũndũ tondu arĩ wa mwena wa Danieli nĩ watho watũmire ohe mundu gwitwo Danieli tondu warutĩtwo nĩ athuri arĩa 121 arĩa matuĩtwo arori a matũra na Danieli agacoka agacagũrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 121 agacagũrwo marĩ andũ atatũ akĩoneka ũthingu wake nĩ wakĩra akĩoneka wĩhokeku wake nĩ wakĩra ni muthamaki wetagwo Dario. Bwana asifiwe sana. Na niho marutire watho makiuga muthamaki witũ ũrotũra tene na tene na gũkũ guothe andũ maroiga nowe ruta watho wa thikũ 30 andũ othe makorwo magĩkũinamĩrĩra na andũ othe makorwo magĩkũhoya na magĩkũgoca tondũ kwamenyekaga Danieli ndangĩgoca Dario. Bwana asifiwe sana. Riu reke tũgĩũke haha harĩ mũriũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Twathomire tũkĩigua atĩa atĩ rĩrĩa onire rũthingo nĩ rwandĩkwo Mene Tekel gũkĩaga mũndũ ũngĩtaũra ndemwa icio na kwaga mundu nĩkĩo ndakurire buku ĩno rĩu nĩ yambĩrĩria kũritũha na nĩ yambĩrĩria kũingĩrana o ũrĩa ndakwĩrĩte kĩambĩrĩria tondũ ngoragwo ngũtarĩria ũrĩa ibuku rĩhana na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ ũthikagĩrĩria. Mũtumia wa Nebukadnezaru niwe wathire kũrĩ mũriũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa thoguo rĩ Nebukadnezaru rĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Danieli mũndũ ũtarĩ na ũũru ngoro mũndũ warĩ mũcaũku ngoro na nĩ amenyete ũhoro wa Ngai icio wega ũguo na gũtaũra iroto nĩoĩ narĩ ũmwe wa arĩa ndenda gũgũcokia kiugo-inĩ kĩa mũtumia ũcio wa Nebukadnezaru na nĩ ũkũnjĩra nĩ maandĩko marĩkũ ariũ na ithe witũ na nĩha tondũ nĩ tũthomete na nĩ ũmwe wa arĩa Bwana asifiwe sana marindũrirwo ndiĩkarĩ nĩ wanyita nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo gatagatĩ-inĩ karĩ othe moragirwo rĩ Danieli nĩ ũmwe wa arĩa matigarire ũguo arĩ remnant. Biblia ĩkoragwo ĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga ngwenda gũgũcokia harĩa meciria-inĩ marĩa na nĩho ndakũririe atĩrĩrĩ nĩ tũrĩcokagĩra kũndũ nĩgetha ũndũ ũcio ũkaiganĩra wega wakorwo ndũthomaga hũiyaiyũ atĩ o ũthome tu mahoya ma rũcinĩ kana mahoya ma hwaĩ-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũrikagĩra na ũkarurumũka thĩinĩ waku wega rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ Danieli rĩ nĩ matahĩirwo kũ marindũrĩirwo kũ kiugo gĩkĩ kũrindũrwo rĩ origin yakĩo nĩ kĩrĩkũ na nĩ ibuku rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra arĩ na ithe witũ na haha rĩ nĩ waigua mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũyũ nũ nĩ Jeremia na nĩ ndamwĩrĩte ihinda rĩtarĩ ithiũ mũno
Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno me thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai atũheage memory nigetha twathoma ũndũ ũrĩa twathoma tũgakoragwo tũkĩririkana na tũkĩnyita. Tareke tũthiĩ na mbere. Kamũra-inĩ ga gatano. Ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda-rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitware Babuloni. Nĩtwanyitanĩra, icitware kũrĩa Babuloni. He rwĩmbo mũinaga atĩrĩrĩ, rĩu reke twambe tũcoke twehere haha nĩ. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onogu akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haha ũnyite mũno. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onogu akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onogu akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Nĩwaigua harĩa ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrindũrwo kũroima. Mwathani arogocwo. Na andũ aya matahwo rĩ, mathiĩ Babuloni rĩ, mathire kũhoithio mĩhianano. Na haha nĩho nĩtũgũkinya handũ tũmenye athĩnjĩri Ngai arĩa matahirwo, na nĩndĩmũthomeire maandĩko macio, mũtikae kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Na nĩ wega gũthomaga kiugo kĩa Ngai twĩkindĩrĩte, na Ngai atũhe roho wa kĩririkano, tũririkanage mũno. Tareke tũine kĩbungo kĩ haha. Andũ arĩa Ngai atene, a nyũmba ya Isiraeli, nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai nyeni. Ngai onogu akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haha rĩ, no wakĩnyita rĩu harĩa ũhoro wa kũrindũrwo umĩte. No ũnyite wega ĩ, tondũ he handũ hangĩ tũgũthiĩ tũbatare kũnyitithania Danieli, tunyitithanie kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tunyitithanie Danieli, tunyitithanie kũguũrĩrio nigetha tũtaũkwo. Na harĩa nĩngwĩrire ũhoro wa namba ndemwa iria ciandĩkirwo na kĩara rũthingo-inĩ thutha wa mũthamaki kũrĩa na kũnyua na thuria ciake na maraya make na indo cia kĩgongona iria ciigĩtwo nĩ ithe. Na andũ aingĩ matirĩ makũrana atĩrĩrĩ, ti Nebukadinezaru wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ. Andũ aingĩ maroigaga nĩ Nebukadinezaru. Nĩndakenire mũno, nĩndonire comment icio mũno. Mũthuri makĩnja nĩ thengiũ mũno, nĩ ndũraga njũĩ na ndiĩraga andũ ndiũĩ. Ona kwĩ hĩndĩ atĩ athiĩte kũruta wĩra akiuga Ngai nĩekwandĩkĩra andũ rũthingo-inĩ ta ũrĩa andĩkĩire Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Na kũmenya rĩ, nĩ kwa Ngai. Ũtaũku nĩ wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, ndũkanegũthe gĩthũri nĩ ũmenyo ũrĩa wĩ naguo. Ndũkanegũthe gĩthũri nĩ ũtaũku ũrĩa wĩ naguo, kana ũthekerere mũndũ. Ta rĩu rĩ, kuma ndamũhe rũtha rwa gwĩtaga Elijah Elisha na Elisha Elijah rĩ, andũ othe nĩ mataũkĩtwo.
Bwana asifiwe sana. No gituro cirithagiria andu handu hamwe ri andu acio matingikura, andu Ngai menda gutwarithio kahora kahora ndigetha undu uyu na no menye turathoma kia ngumbaru turi agima korwo maundu ma twathomete twi ciana nyinyi ri he tungimuigaga ta voitiri mugaga voitiri ni kuga poemu. Bwana asifiwe sana. Uguo turathii tugithomaga kahora kahora ona ithuĩ tukeruta tukanyitira kiugo kia Ngai ho. Riu gatagati-ini ka maundu maya mothe riumiriro ritu ni ikenero. Okorwo ndu ni njira iriku ino tunyitite ni ya muoyo-ini. Ino niyo njira ya muoyo-ini, hatiri ingi. Ndugecirie ati njira ya muoyo-ini ni ingi, ni ino ya gutuiria kirira kia Ngai witu na kwenda Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Muthuri cia gikena muno akije ni makire na ndaigua ndaconoka muno tondu ndiroi ni muriu wa Nebukadnezaru wandikirwo ruthingo-ini Mene Tekel. Ni ndiroi na ngoretwo ndikuo miaka yothe ngimwira ni Ngai utumire umenye tondu ihinda nirikinye ona ithuĩ kũrĩ maũndũ tũtoĩ tũthomithagio. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩnjĩra ndige kũmũmĩrĩria tondu kũu ndamwĩrire anjĩrire nĩ kũu nĩ kũnyũmĩrĩria bishop. No nĩ makire. Ndũkanaigue mũndũ akĩhĩtithania kiugo kia Biblia wĩcirie ndathoma, ona nĩ hĩtithanagia, nĩ maita maigana mwana anũnga. Bwana asifiwe sana. Na kuhĩtithania ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ agwĩte. Aca. Nĩ kuga kiugo kiu agweta akĩrutĩte o maandĩko-inĩ macio. Ndikane ũyũ ũguo na korwo nĩ kĩgeranio no aherwo twethi cia mwandĩko kana akĩheo marks 2 cia mwandĩko tondũ nĩ akĩandĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ nduona mwarĩ wa ithe witũ oigaga nĩ Danieli. Oigaga nĩ Nebukadnezaru. Nyina acokirie mũriũ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia akĩmũririkania ũrĩa watho ugĩte, kũrĩa marutanĩtie, kũrĩa makinyanĩtie na wĩra ũrĩa wothe warutirwo nĩ Danieli. No wĩra ũrĩa wothe warutĩtwo nĩ Danieli rĩ woimĩte Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndakwĩre gatagatĩ-inĩ ka Isaia, gatagatĩ-inĩ ka Jeremia. Isaia nĩ mũhũthũ. Jeremia ndakwĩrire thĩiniĩ mũno na ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno na thimo nyingĩ mũno. Reke tũtige gũciĩta thimo, tũciĩte parables. No cio hihi parables nĩ tũciĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Tandirikaniai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngerekano. Na nĩ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ ngerekano honoku, ngerekano ikuĩte mĩtĩ ĩyo, ũkũũri, nĩ ngerekano ĩkuĩte ũkũũri na ĩgakuua ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Na mũtĩ wa gatatũ ĩgakuua ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Uguo rĩ rekei twĩrute na tũmenye. Na ndĩretĩkia hihi Ngai nĩ egũtũhe mahinda maingĩ mũno ma gũthoma kiugo gĩkĩ. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na Jeremia 20 nĩgetha rĩu ũrikĩre ho no coke harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohio we mwene ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao. Hau no tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku o rĩrĩ tũthomete rĩa Jeremia. O ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku
we mwene. Nao andũ othe a Juda, haha thikĩrĩrie mũno, nao andũ othe a Juda, ĩyo nĩ B, nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki, waigua merwo moko-inĩ mao, ma mũthamaki wa Babuloni. Eki atia maneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni rĩ, nieki atia nao? Mũthamaki wa Babuloni rĩ, wanengerwo iguoya ici rĩ, na andũ maguoyohetio rĩ, toko na Pasuri nĩ atahirwo. Wanengerwo iguoya ici rĩ, arendwo eke atia nao? Tathikĩrĩria, nake mũthamaki ũyũ wa Babuloni amarindũre, amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Haya, tareke tũke ha rwĩmbo-inĩ rwitũ, tondũ rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ anyite maũndũ mũno. Matũrire Babuloni mĩaka 70. Njika nĩ twanyitanĩra. Matũrire Babuloni mĩaka 70. Na. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ. Rĩu nĩtũgwetha ithandũkũ rĩu, hau gũtirĩ handũ tũkũrũgĩrĩra, nĩtũkũrĩetha. Nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani, Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 5 rĩngĩ, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 6. Ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakwo ciothe iria cia goro. Haha indo cia goro nĩtũkũmenya nĩ indo irĩkũ, sawa sawa. O gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Judari, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. Citahwo itwarwo kũ? Babuloni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 6. We nawe Pasuri, mwĩna andũ othe arĩa matũũraga gũkũ mũciĩ, nĩ mũkarindũrwo. Ndĩthia kũũria kana hi Pasuri onake nĩ egũtahwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga gũtahwo. Nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni. Bwana asifiwe sana. Na kuo kũu nĩkuo ũgakuĩra, na no kuo ũgathikwo. Kwanja we ndũgathikwo nĩ andũ anyu, tondũ wa kũnyita mĩgwate wĩra wa Ngai na kũhũrithia Jeremia. Waganu nĩguo warĩ kuo, na nĩguo watũmire andũ amarekererio na matahwo, manengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ. Na tena no kuo ũgathikwo, na mũgathikwo na ũkũu we mwene, ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Hau mũtiuge ameni nene. Na haha rĩ, niho ningĩ tũcokaga rwĩmbo-inĩ rũrĩa rũngĩ,
gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwema nyamu yanembera njĩra yanorĩra andũ aingĩ nĩ kũrigwo ona ithuĩ twanatururĩrwo nĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩkĩo moragia atĩrĩrĩ, aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ mũtirĩ mwawenjera wega orotemanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai ahakwo we ndakĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga tũgĩtaũkagwo na nĩnjũĩ nĩ ũroiga atĩrĩrĩ na ngoro haiya nĩguo na angĩ matiranyita, kũrĩ maranyita, kũrĩ matarataũkwo, kũrĩ marenda tũcokere tondũ mũnyitĩre nĩ tofauti. Haya, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno na nĩho ndĩrenda tũine gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio. We nawe Pasuri mwĩna andũ othe arĩa matũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo nawe ũtwarwo ũkinyio kũ Babuloni. Rĩu haha nĩho tũrabatara tũtuĩrie ũhoro na Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na Ngai ũhithie ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Haya, we nawe Pasuri mwĩna andũ othe arĩa mũtũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni nakuo kũu nokuo ũgakuĩra na nokuo ũgathikwo. Bwana asifiwe sana. We mwene ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondũ tũhũthĩre twĩthuothe tondũ tũtirĩ twawenjera wega. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwenjera ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũruta na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũthomithia twĩkunĩkĩte na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo, twĩkunĩkĩte na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũhuho rĩ rũtikwananga kĩmera. Bwana asifiwe sana. Tũtikwanangwo tondũ ithuĩ twĩ kĩmera kĩa Ngai na nĩkĩo Ngai aratũnyita guoko atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai aratũnyita guoko atwarane hamwe na ithuĩ tondũ ithuĩ twĩ kĩmera kĩa Ngai. Tũtikae kwanangwo nĩ ihuho cia barabara, tũtikae kwanangwo nĩ ngwa na marurume tondũ wa gũkorwo tũgĩtuĩria kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, gũtirĩ kĩngĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai kũrĩa twĩriragĩria gũgathiĩ matu-inĩ rĩ, kĩrĩra kĩ haha, gĩcunjĩ kĩ haha na kĩna gĩtarĩrio kĩa maũndũ mothe. Na ruo rũhuho rũigue na rũnyite, araika arĩa marekagĩrĩria huho mũthikĩrĩrie na mũnyite. Rekei tũnyitwo guoko nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũtwarane hamwe nake nginya ithuĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtirerirĩria gũkinya manyũmba-inĩ ma thamaki, tũrerirĩria gũkinya matu-inĩ kwa baba. Macio manyũmba ma thamaki nĩ tũkũmahĩtũka, maũndũ manene nĩ tũkũmahĩtũka, maũndũ maigweta nĩ tũkũmahĩtũka, no twĩrirĩrie kũnyitwo guoko tũtwarane na Ngai witũ nginya tũkinye harĩa hatwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To rũhuho rwanangĩte kĩmera icingĩona wagĩana. Rĩrĩa mwanjĩra ndĩmũtarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ, ndamũrire rwĩmbo rũrũ rwĩ kiugo-inĩ mũno, nĩ mũrĩthia mũkĩrũtaũkagwo kahora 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 kahora, ndũgakorwo na ihenya.
tũngĩmũtarĩria hĩndĩ ĩyo ngũmũtarĩria narua na ngĩmwĩra kũrĩ ũndũ ũkwĩrehe ũkaigua wao na nĩma. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Toruruo rwanangĩte kĩmera ici ngĩona wagĩa no kũhurunja. Ici nĩ irĩthira ngirathi. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aramũtarire aramwĩra to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga. Niĩ nyonaga rũngĩ rũkĩrũgwo ũguo ngamaka. Thengiũ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na to mahoya kakakaka. Tarũ rũcinĩ rũrũ rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩenda ahoerwo ngari. No ithuĩ tũrahoya Ngai atũnyite guoko tũkinyie gwake. No ũngĩũria mũndũ niĩ ndirakua nĩ ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Hayai. Tondũ rĩu mũndũ ũcio nake nĩ mũtukanĩre na harĩa aiguĩra ũhoro na harĩa ambĩrĩria ũhoro ndarĩ na gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio wega. Gĩcunjĩ kĩu gĩake gĩtirĩ na gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Mathaa makĩria gũthira andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha. Ngiĩ kana nĩ twanyita atĩ nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni na kuo kũu nĩkuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo na arata arĩa marĩaga nake arĩa manyuaga nake. Nĩwona Pasuri, taringithania Pasuri mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na mũthamaki na mũriũ ũyũ wa Nebukadnezar wetagwo Beliteshazaru akĩandĩkĩrwo ũthamaki wake nĩ wathira. Nake ũyũ nĩerwo atĩrĩrĩ kũu nĩkuo gakuĩra. Nake ũyũ rĩ andĩkĩrwo rũthingo mũthiro woneka ena arata ake ena thuria ciake. Na haha nĩho thamaki wendaga kũnyitanĩra na ũtungatĩri no ndũkanyitana. Na maũnyitithania nĩ hanyu. Niĩ ndirĩ ho. Nderire andũ a Ngai kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na Reverend Lecturer ndirikanagia ũhoro ũcio ira na arandutĩra clip ĩyo harĩa woigĩire ũguo. Na Ngai akũrathime Reverend Lecturer. Tondũ nĩ akoragwo akĩiga prophecy ciothe ndekagĩrĩria. Tondũ nĩ akoragwo we agĩcitaũkwo mũno. Nĩ prophecy na nĩ nditũ andĩkaga thaa na time na mũthenya. Kanitha nĩ gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tarekei ndĩmwĩre na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio na ndimwĩraga ũndũ ũcio ndĩ na ũhinga. Twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Tiga gwetha Ngai ũngĩ. Twaragia ũhoro wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria. Nĩ wega gũthikagĩrĩria ũkaigua mũgambo ũcio warekio nĩ mũritũ. Mũgambo ũcio warekio ti wa kawaida. Tigagai kuoerera maũndũ mothe ũguo. Na tũkũria na aya tũcoke tũtheke. Niĩ ndĩkirie wĩra. Tondũ niĩ ndirĩ kĩeha. Tũcoke tũtheke njoke ngwĩtie mbeca cia nyama. Tau harĩ waingĩra thaa ici araigua nĩ mbeca cia nyama ndĩragwĩtia. Akarigwo kaya hujia wendete nyama atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Na reke ngwĩre ndũngĩgũtha gĩthũri. Ndũngĩgũtha gĩthũri. Noguo ndoigire ndirũigũku. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndanjĩrĩte njugũkwo Mwathani. Ngai nĩ arekagĩrĩria ũnabii agacoka agathiĩ. Ũnabii ũrĩa ndonire waritũha hanini waritũhĩire mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Waritũhĩire Isaia. We thiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wa Ngai ũmwĩre gaĩ nĩ egũkua. Wĩ mwega. Nderwo wĩ gaĩ nĩ ũgũkua.
Bwana asifiwe sana. Ezekiel igua ciugo icio ona akomete gitanda-ini, kiugo kia Ngai kiugaga kirorio thio ruthingo-ini. Bwana asifiwe sana. O Isaia ucio tengera uthio mwire ndegukua. Ni ukoragwo wĩ mũritũ tondũ Ngai nĩ agarũranagia, na Ngai atanjĩrĩte ngarũranie ndingĩgarũrania. Amen. Twakinya Jeremia 20, Ngai witũ atwĩtĩkĩria na Ngai witũ atwĩhokera na arĩ ithaa rĩmwe tu kana merĩ, rũciũ tũkaingĩra kamũra-inĩ ka mũgwanja rũcinĩ. Ngai atwĩhokera na tũhoere Ngai atwĩhokere mathaa ma kũigua kiugo gĩake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũcio nĩ tũkũwetha mũno, na nĩ tũgũtarĩrio nĩ gĩcunjĩ tondũ kĩho kĩna gĩtarĩrio gĩkĩ gĩgũtũtarĩria kahora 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 kahora. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre, na moko manyu nĩ manyite nĩ ũrĩa wĩ hinya. Makinya marĩa ũkinyĩte Ngai ndereka ũcoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria thayũ na gĩkeno igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ wega Ngai, ithuĩ nĩwe twendete na nĩwe twĩrirĩirie mũno na nĩwe tũgũtũũrĩra. Tũtongoragia rĩwe mũrĩithi mwega. Reke tũthomithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Reke tũthomage kiugo gĩaku tũgagĩtaũkwo na ũgatũkenia mũno nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ona niĩ ndekunĩka hamwe na mũtumia wakwa na ciana na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Twetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũgitĩra na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra ũtungata-inĩ ũyũ marĩ mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ matikũnoga na matikwagaga me guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wako, Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo, ndatigana na mawĩhia na mawaganu, nderirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndetĩkĩra thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩyo yathambia na ndathera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku, we Ngai mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, matũrie ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amwĩke maũndũ monene, Ngai amwĩke maũndũ motugi, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marutĩte sadaka ciao, arĩa marutĩte tithe ciao, arĩa marutĩte
sacrifice ciao Ngai aromuiguirira tha na Ngai amweke maundu mega motugi ndukigie na hinya wa Ngai na thayo wa Ngai no tugi wa Ngai na ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara twetigithukania na mitino yothe ya saitani mitino yothe ya kuma kusimu twetigithukania na mikosi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Reke twikiriro rwimbo gicunji kiho kina gitaririo rucio ni tugekirirwo andu aria Ngai atene nigetha tume kahora twambe tukunde tumai twetereire ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Oho no turaririkania mweri 20 twina igongona ria gucokeria Ngai ngatho, igongona ria kwambararia Ngai na ni igongona ria Ngai na tondu niwe wathanite aria mekuigua na manyite Ngai aramutwara rebo ikuraihu na ni twamwita ithuothe tugakorwo kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini turi tu ona igongona ria gucokeria Ngai ngatho, turi tu ona igongona ria kwambararia Ngai. Uguo ni tukanyitanira hamwe mweri 20 na ni njui Ngai witu ni egututeithia githiti next week. God bless you. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugi
Theophilus TV, Murata